Nĩ ndukũ ya 11 kuma rĩrĩa mabundi mahutithirie indo ciao cia wĩra makĩambĩrĩria waki wa wodi ĩno ya ICU magĩtanya kũrĩkia wĩra ihinda-inĩ rĩa thikũ 21. Kũringana na ngavana wa Murang'a Mwangi wa Iria, makũiga itanda 35 agĩtanya gũkorwo marĩ kĩguni kũrĩ mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. O ta ũrĩa bũrũri ũthiaga mbara-inĩ, majeshi mekagĩrwo nguo na mageka atĩa, na acio nĩo andũ arĩa makoragwo makĩrorwo mũno. Kahinda gaka andũ arĩa twĩna bata nao nĩ arigitani na, na still na thukuru cia arigitani. Wairia augĩte to arwaru a mũrimũ wa Covid-19 marĩteithĩkagĩra thibitarĩ-inĩ ĩno, no maratanya ũtungata ũyũ ũkorwo ũkĩheo ona arwaru a mĩrimũ ĩngĩ. No gwa kahinda gaka kĩrĩa kĩratũmire tũtindĩke biũ nĩ Covid, no nĩ ya gũthondeka arwaru aitũ mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩtũmaga arwaru manjie gũtwarwo Nairobi Hospital, Kenyatta na kũrĩa kũngĩ hĩndĩ ĩrĩa maica mao marĩ ũgwati-inĩ mũno. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩranĩire gũthomithia arutwo 20 kuma cukuru wa KMTC rũhonge rwa Murang'a arĩa marĩteithanagia na arigitani anene. The county government has been very useful for KMTC, for it has seconded some of the lecturers to teach in our institution. And on top of that, our students practice, they go for their clinical site because our courses are clinical based. Thirikari ya Murang'a nĩ yandĩkanĩire ngirimiti na thibitarĩ wa Aga Khan ĩgiĩ kũgacĩrithia motungata marĩa marĩheanagwo gũkũ. No tũkorwo na macini na tũkorwo na nyũmba, no kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno thĩinĩ wa ICU ĩyo nĩ ndagĩtarĩ. Already nĩ tũtangathĩte mawĩra tondũ ICU ĩno nĩ kũrĩka rĩu ĩrarĩka thikũ iria 21 onakorwo ti nginyu, na Jumaine nĩguo tũgeka interviews nĩgetha tuoe arigitani arĩa a kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩire arĩa mahũthĩkaga ICU. Kũringana na ngavana Mwangi wa Iria, thibitarĩ ĩno ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrĩka thutha wa thikũ 21 ĩgũkorwo ĩ ICU ĩrĩa nene gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.